Ino Kenya twaitire thakame tũkĩingata mũthũngũ. Thank you mũno mũthikĩrĩria, karibu sana. Ũyũ nĩ Ruth Ngeseni na nĩ njũkĩte nĩguo tũnyitanĩre nawe tabarĩra ĩno njega mũno ya kĩrĩra, mĩtugo na ũndũire witũ. Ngai mũtũra muoyo arogocwo. Thai thathaiai Ngai witũ. Thai njĩtagwo Marilyn Wanjiru, mũcera wa mbarĩ ya Gathogo. Na hena kaũndũ, madam, ngwendaga gũkwĩra. Gwitũ Gĩkũyũ rĩ, andũ arĩa mathikagĩrĩria tabarĩra ĩno ya ũndũire rĩ, na makanyitanĩra na ũrĩa tuga hĩndĩ ya magetha, hĩndĩ ya kĩ, makaruta indo cia magongona rĩ, kwĩna ũtiganu. Ta rĩu ndĩrakwĩrire kwĩna minji njũa nyingĩ mũno, kwĩna mboco irahũrwo, kwĩna waru nene mũno. Kikuyu. Kikuyu. Koguo Ngai witũ nĩ araigua na akamarathima. Ngai arokĩgocwo mũno mũno nĩ ũndũ wa kũhe andũ aitũ a Gĩkũyũ irio njega. Ona ndĩraiguaga na kũu Njeti na kũrĩa gwitũ atĩ mahũrĩte mbembe nyingĩ kũrĩ ũrĩa mahũraga kawaida. Kwoguo rĩ, Ngai no aroka na Ngai ateithagia arĩa mamũĩ na arĩa meteithĩtie. Rĩu ngwenda kũmĩrĩria Marilyn, nyũmĩrĩrie mbeũ njĩthĩ ĩrĩa Ngai augire nĩ ngaitĩrĩria roho wakwa mũtheru kũrĩ ciana icianyu. Na rĩu ngauga atĩrĩrĩ, program itũ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno, no ndĩkoretwo ĩrĩ nditũ na ũru, nĩ tondũ ũngĩenda gũteithia mũndũ rĩ, mwĩre kũrĩa thĩna ũrĩ, nĩgetha nake agĩthiĩ na hau mbere kũhoya ũteithio kwĩ Ngai rĩ, agakorwo akĩririkana mathĩna macio. Na ningĩ rĩ, angĩkorwo aratiga mũrango ũgĩteng'wo rĩ, agagĩcokagia na konji, onokorwo nĩ mũthenya Akahinga. Akahinga. Koguo rĩ, tondũ ithuothe rĩ, twahenirio haha nĩ mabũrũri marĩa mangĩ atĩ kũrĩ thayũ, tũgĩikara o ũguo tũtakũmenya atĩ no tũkĩrĩrwo nĩ mabũrũri tũkoragwo tũrĩ arata ao, na rĩu tũgekora hatĩka-inĩ. Koguo rĩ, Marilyn, we program ici cia gũkĩria andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa thĩ ĩhana, nĩ ĩgũteithĩtie hamwe na ngurubu yaku? Nĩ tũteithĩtie mũno, tondũ rĩu mũndũ nĩ ehũgaga na harĩa ũrabatara gwĩteithia ũgeteithia, na hakũhoya ũkahoya. Nĩguo. Koguo rĩ, ndũngiuga atĩ kaba tũngĩatigire kwaria mĩario ĩno, tũikare ũguo tũthiĩ tu na nduma. Rĩu ona no tũgĩthome kĩrĩkanĩro ĩ, tũthome tũcoke mwena ũyũ nĩ gũkua tũrakua, na mwena ũyũ nĩ kĩrĩkanĩro tũrathomera andũ nĩ atũgũgĩthomera. Koguo rĩu niĩ nĩ nyonete ikĩndeithia, na harĩa hakũhota gwĩteithia mũno ngeteithia, tondũ ndũngĩona nyoka harĩa ũrege kwĩra mũndũ uge tu ndige kũmwĩra ndakamake. Kaba ũmwĩre amake na eke ũndũ, gũkĩra ũkire arabu nĩgetha mũndũ ũcio okorwo nĩ wa gũtema ihenya ateme. Agĩteme ihenya. Ah, niĩ Agĩteithie. ndingĩtema ihenya, ndingĩtema ihenya, no mũhaka njĩke ũndũ, tondũ gũtema ihenya nayo kume thutha. Ĩkuma gũkuma thutha na no ĩgakũnina. No rĩu ona kaba ũcio ũkĩũĩ ũratema ihenya gũkĩra mũndũ ũkirĩte ũguo atekũmenya, athitũkagĩrwo na nĩ angĩkire ũndũ. Rĩu mũthikĩrĩria, ũkĩmenye wega twambanĩrĩirie na gĩgongona kĩa Pasaka kĩrĩa twarutĩire Ngai, na tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ tũkumagara na Ngai tũrĩ thĩinĩ wa Operation Fuata Musa, o ta ũrĩa athiaga akĩringagĩra andũ ake ciama, athiĩ agĩtũringagĩra ona ithuĩ tũmuone. Na mamerĩline na ithuĩ nĩ tuonete Ngai, tondũ rĩu rĩ, thigũkũ iria nene cia Ngai nĩ ithatũ already. Rĩu nĩ tũthiĩte igĩrĩ, ĩrĩa Mbathaka na tũgĩthĩnjĩra Ngai na tũkĩruta magongona. Tũroka tũragĩa na ya magetha. Ya magetha ĩkorwo na tũcunjĩ twĩrĩ, gĩtĩya kĩa mũrũ wa mbere, arabu na tena rĩu magetha yo yenyewe, neyo nĩyo tũraninire. Rĩu mũthikĩrĩria, kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ thigũkũ ya gatatũ, ĩrĩa ĩkoragwo nayo ĩna thigũkũ hakuhĩ inya thĩinĩ wayo. Rĩu thigũkũ ya gatatũ ĩkambĩrĩria thigũkũ ĩrĩa yũkaga ĩnyitanĩte na mũthenya wa kũhuha coro, na nĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ na Kĩisiraeli Rosh Hashana, yani mwambĩrĩrio wa mwaka, na nĩguo ĩkoragwo tarĩki 1 mweri wa 7 kalenda-inĩ ya Ngai, kalenda ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa Ngai ambĩrĩirie rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa thama 2 nguma raini ĩyo ya mbere, na akiuga nguma ũmũthĩ mũtarage nĩ tarĩki 1 mweri wa mbere, nĩgetha acoke anjie kũmahe magongona marĩa marĩrutaga. Rĩu rĩ, ĩyo nayo rĩ, ĩkaringana rĩu na tarĩki 3 mweri wa 10. Tarĩki 3 mweri wa 10 nĩguo ĩgakorwo ĩrĩ mũthenya ũcio wa thigũkũ. No rĩu rĩ, tũtikĩambagĩrĩria tarĩki 2 hwaĩ-inĩ, tũkanjarĩria thinacara hwaĩ-inĩ ya tarĩki 2, tũhuhe coro. Rĩu kila mũndũ akĩagĩrwo gũkorwo ena coro, tondũ nĩguo coro ũrĩa rĩu tũkahuha rĩngĩ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩguo ĩgagĩũka. Gĩtengo kĩrĩa kĩngĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩhingaga, na mũthenya ũcio twĩhingaga ĩkoragwo tarĩki 10 mweri wa 7, na nĩyo ĩtagwo Yom Kippur nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakĩrora thĩinĩ wa internet. Na Yom Kippur rĩ, kana mũthenya ũcio wa horohio ĩrĩa Tũkoragwo tũkĩhera mehia maitũ mothe marĩa ona tũtoĩ. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũrahera mehia, Marilyn, no ũhoro ũyũ ũigagwo akiba, nĩ ũndũ kũrĩ mũthenya ũrĩa rĩu Ngai aroraga bairo yaku. Nĩni ũyũ atũrĩte ahoete ũũ, na ihĩtia rĩrĩ rĩ ndamwandĩkĩire nĩ ũndũ wa gukawe, rĩu rĩ reke ndĩrĩbute. Mũthenya ũyũ nĩguo abutaga mehia ma njiarwa na njiarwa. Kana nĩ atĩa? Nĩguo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ angĩ aitũ tũtarainie na Musa, nĩ kũrĩ angĩ aitũ tũtarainie na Aroni, na athuri aya onao no mahĩtĩirie Ngai. Angĩkorwo nĩ andĩkĩte ihera kũrĩ raini ya andũ acio rĩ, mũthenya ũyũ nĩguo angĩkuohera we raini-inĩ yaku. Nĩwona? Na rĩrĩ, ona Daudi arĩ mũrata wa Ngai rĩ, kũrĩ o ihera andĩkĩirwo. Erirwo atĩrĩrĩ, njiarwa-inĩ ciake ciothe rĩ, kũrĩ mũndũ ũgakuaga gĩkuũ kĩa kũũragwo, tondũ we nĩ oragĩte mũndũ ũrĩa wetagwo Uria, akĩoya mũtumia wake, nake agĩtuĩka njiarwa-inĩ ciaku no gũgakuaga mũndũ wa kũũragwo. Na rĩu rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, Jesu nake atuĩkire nĩ Mũjuda. Jesu arĩ Mũjuda, nĩwona, nake rĩ akĩũragwo raini o ĩyo. Na Jesu ndarĩ Mũlawii ta ũrĩa rĩu ithuĩ tũkuaga ithandũkũ, na Alawii nĩo makoragwo harĩa mbere magongona-inĩ, na nĩo nginya atongoria ao rĩ, athĩnjĩri Ngai rĩ, makoragwo harĩa thĩinĩ, Holy of Holies. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ ũrĩa mũnene nĩwe ũingĩraga hau Holy of Holies, na rĩrĩa ithandũkũ rĩrakuo rĩ, athĩnjĩri Ngai a raini ya Aroni nĩo mangĩingĩra mateithie kũkuoha ithandũkũ. Rĩambaga kuohwo na ngothi, nĩ twathomire, nĩgetha rĩgĩcoka kũrutwo nja rĩ, rĩkoragwo nginya rĩna gĩtambaya kĩa bururu, to bururu ĩrĩa twĩyohaga tũthiĩ kĩrĩma. Na nĩwona bururu ĩrĩa twĩyohaga kĩrĩma nĩyo ĩkunĩkĩte ithandũkũ rĩu. No rĩu rĩ, rĩu ĩyo nayo ĩgagĩkorwo hĩndĩ ya twauga nĩ tarĩki cigana? Mũthenya wa horohio nĩ tarĩki 11 mweri wa 10, that is on 11th October, tarehe 11 Oktoba. No tũkambĩrĩria thigũkũ ici rĩu iria ya gatatũ rĩ, tũkamĩambĩrĩria tarĩki 3 Oktoba. No tarĩki 3 rĩ, twambagĩrĩria riũa rĩa hwaĩ-inĩ ya 2, nĩguo tũhuhe coro na tũikare tũrĩ mahoya-inĩ nginya ĩthire, nĩgetha rĩrĩ ona ũrĩa Ngai nake athiĩte agĩtũhingagĩra ciama rĩ, tũthiĩ tũkĩonaga, na Ngai witũ nĩ agũtuonekanĩra. Na madam, ndĩraiguire atĩ mwaka ũrĩa wahĩtũkire rĩ, president nĩ anengerirwo mũhiano wa mahiga marĩa mandĩkĩtwo maathani marĩa 10, yani the Ark of the Covenant. Nĩguo anengerirwo rĩrĩ, Afrika rĩ, nĩ yendaga kũnengerwo ithandũkũ rĩa maathani rĩa mũbano, ĩtagwo replica. Na mũbano ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩ, rĩanathondekerwo mũbano warĩo, tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai. Ngai nĩwe ugĩte ithandũkũ athondekerwo. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ rĩrĩa original, rĩrĩa tugaga rĩkĩ rĩnyaga na indo ingĩ ciayo ciarĩo, nginya maathani 10 marĩa me thĩinĩ. No rĩu rĩ, nĩ gũkĩrĩ ithandũkũ ta rĩu rĩa maathani rĩathondekirwo, na nĩ inene mũno, rĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩũke rĩnengerwo president wa Kenya, president witũ Uhuru Kenyatta, na akĩnengerwo ngerenwa ya Jubilee, akĩcurio ngingo-inĩ, na akĩrwo ahutie ithandũkũ rĩu, tondũ nĩ mũbano wa ithandũkũ rĩrĩa Ngai athondekeirwo, na rĩarĩ rĩa thahabu. Na president nĩ anengerirwo, yarĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2015, ĩ nĩ ũcio ũrahĩtũkire, nĩgetha matukũ manini rĩ, rĩu popu agĩgĩũka. Rĩu rĩ, ithandũkũ rĩu rĩanathondekerwo mũhano warĩo nĩ andũ aingĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ Ngai augire. Mũtharaba ũyũ twĩkĩra ngingo-inĩ rĩ, ndumanĩte na Ngai, yani nĩ rĩrĩ waumanire na mũthamaki wetagwo Constantine wa Aroma. No kĩndũ kĩrĩa ũngiuga kĩaumanĩte na Ngai rĩ, nĩ ithandũkũ rĩa maathani, rĩrĩa rĩakunũragwo, maathani mekĩrwo thĩinĩ nĩ Musa rĩ, rĩgĩkunĩkwo, rĩtirĩ rĩakunũrwo nĩ mũndũ. Rĩu ona ithuĩ twarĩkua rĩ, nĩkĩo tugaga ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ kabirũ, tondũ ithuĩ rĩ, twaumire nguma wĩtĩkio wa Ngai ũcio ũmwe rĩrĩa twaumire. Israel tũgĩũka Ethiopia, kana Ethiopia yenyewe tũkiuma kũu tũgĩkinya gũkũ 1210 AD. Neyo nĩ mĩaka hakuhĩ 700 me kĩndũ nguma tũke gũkũ. No tuokaga gũkũ tondũ nĩkuo gwitũ nguma tene. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aitũ mathiĩte na Musa, nacio metagwo kabirũ, nao arĩa matigarire gũkũ metagwo karĩng'a. No thutha rĩrĩa tuokire rĩ, nĩ twanyitithanio ithuothe tũgĩtuĩka Agĩkũyũ nyũmba nene. Rĩu magĩtuĩka ningĩ nĩ maracoka, tondũ kũrĩa nĩ kwehire, no twacokire na ithandũkũ rĩa maathani. Kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa tũkoretwo tũkĩheo nĩ ndundu ya rathi ĩrĩa ĩ Kĩrĩnyaga, na ĩkauga tũtũre tũĩ ũguo. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, no nyende mũkĩigue karekondi kau, na karĩ thĩinĩ wa Citizen TV, ũrĩa rĩu president akĩnengerirwo ithandũkũ rĩu na akĩrwo nĩ rĩa gũteithia Afrika ĩ yothe. It was a special day at Apostles of Jesus Shrine in Karen, with the president in attendance, this day was an extraordinary day as the country received a special gift, and that gift was this replica of the Ark of the Covenant. In the Bible and the Torah, it is referred to as a representation of God's presence in a country and in keeping with both Christian and Judaic teachings. The replica of the Ark was presented to President Uhuru Kenyatta today with the promise that God has his hand on Kenya. The message, no doubt a welcome one, coming at a time when a recent poll by Infotrack showed that 62% of the country is concerned with the direction the country is taking. To all the 7 Ark of the Covenant that will go to the 7 continents, and this one goes to Kenya that will impact the whole of Africa, sir. Both Christians and Jews celebrate the Jubilee season as part of their spiritual calendar to mark a time of victory. Today, sir, being the Jubilee man and the Jubilee leader, he's saying Jubilee of God has accorded to you. The Jubilee medal is put on the president. And with the blowing of a ceremonial horn, the Jubilee season was marked. She invites the president to touch the Ark of the Covenant. He receives it on behalf of the people of Kenya, all of us, and even Africa. I dedicate today the nation of Kenya and the continent of Africa to God. The arrival of this replica Ark of the Covenant is also special, as it is said to be the largest among 6 others in existence and the only one in Africa. For Sunday Live, I am Anne Mawathe. Rĩu mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa ũguo ũrona no tũrageria kuonwo atĩ ithuĩ Afrika tũrĩ handũ tũrĩ ho, na nĩ waigua nguma kũrĩ rekondi ĩyo ĩkiuga mathandũkũ maya atĩ mathondeketwo me 7, na rĩrĩa inene mũno rĩ nĩrĩo rĩarehirwo Afrika na rĩkĩnengerwo president wa Kenya arũgamĩrĩire Afrika ĩrĩ yothe. Na rĩu rĩ, nĩkĩ gĩratũma wone Afrika ĩkĩonekana ta ĩrathiĩ igũrũ? Nake mũthuri Kamitha akauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ hĩndĩ aratũrathima. Rĩrĩ na ithuĩ tũrona tũhatĩrĩrĩkĩte, no rĩrĩ Ngai witũ athiaga na andũ ake akĩmonagia. No ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũroywo na igũrũ nĩ Ngai ũkaga kwĩhĩnga na ihiga na wage kũmenya, arabu ĩtuĩke atĩ werĩ wĩ mwega mũno. Ona kaba ũĩ nĩ ndoywo na igũrũ nĩgetha wĩre Ngai na mahau nĩ kĩama waningĩra. Nĩkĩo no mũhaka ũmenye mwenendo waku. Mũndũ wĩyũĩ rĩ nĩoĩ gũtwarana na Ngai, no mũndũ ũteyũĩ na akamenya mathĩna ma mahinda maya rĩ, ahana ta kana karĩa kanini wakagũrĩra kĩndũ rĩ, gatiũĩ ona nduma na mbeca ingĩ, gakona tarĩ guo we wagĩrĩirwo gwĩka.